Kiama kia Jubilee kĩombirwo mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 na gĩgĩkindirwo wega tariki 7 mweri wa kenda mwaka wa 2016. Hĩndĩ ĩno yothe president wa kana Uhuru Kenyatta agĩgĩtereba arĩ mũtongoria wakĩo, no mũtũrĩre-inĩ wakĩo wothe kiama kĩu kĩa Jubilee kĩroneka gũtobokerera ũriku-inĩ gĩtarĩ gĩacemania naguo rĩngĩ wa ũtongoria wa kĩũteti. Mwahũ wa Mũbunge Sabina Chege ũrĩa wĩrĩga kwamũrwo nĩ Mwahũ ũcio kuoya ithenya rĩa Uhuru Kenyatta rĩa mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa Jubilee marĩ na kanini kega ũrĩa wĩrĩga kwamũrwo no Mwahũ ũcio gũtuĩka mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩu rĩu nĩ ũkanjĩte mũcemanio wa amemba a kĩama kĩu ũrĩa wĩrĩga gwĩtio nĩ Uhuru Kenyatta tariki 22 mweri ũyũ. Nĩ amarakanjire mũcemanio wa Uhuru wa Bomas. NEC niwe koragwo rwamirie kiama na NEC no yo yetĩtwo mũcemanio nĩ mũtongoria ũrĩa ũrarĩ mbere ya nĩ mũtongoria witũ gwĩtwo Mũbunge Kenyatta magĩthiĩ andũ atatũ arĩa ndakwĩra marĩ legit. Aya angĩ othe maracemania marĩ andũ 22. NDC ĩtanagwo nĩ NEC. Yes. Ti party leader. Asha. Okay. Na no magĩkanja. Gũtirĩ hingo party leader ona kono we nginya rĩu ũmũthĩ ũyũ ũrĩ party leader wa Jubilee rĩ gũtirĩ hingo angĩtana gĩikaro kĩa NDC tondũ mũndũ ũrĩa ũbataire gũtana gĩikaro kĩu nĩ mũndũ wĩtagwo secretary general. Mwahũ ũyũ ũkinyĩrĩirie atĩ mũcemanio wa amemba nĩ Mwahũ ũyũ ũkawĩta thutha wa amemba amwe arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa Uhuru Kenyatta gũcirithio magĩcukĩrwo kwagarara watho wa kĩama. Andũ othe arĩa makoretwo makĩandĩkĩrwo marũa mathiĩ kiumia gĩkĩ na kiumia gĩkĩ gũkinya mũico wa kiumia gĩkĩ kĩngĩ makorwo maũndũ macio nĩ marĩka na mandĩkĩre file back mandĩkĩre register of political parties moge matua mao torĩa matua marĩkia ũguo rĩu nĩguo gũkũgĩa na mũcemanio mũnene wa NDC harĩa ene kĩama kĩa Jubilee magetwo moke delegates moke mathure mũndũ ũrĩa omekwĩyendera. Oho Mwahũ ũyũ ũkinyĩrĩirie atĩ Uhuru Kenyatta tiwe mũtongoria wa Jubilee magĩkinyĩrĩria atĩ akĩhurũka wĩra wa gwatha bũrũri mĩaka 10 no nginyagia ahurũke ũteti kaimana na ũguo arekererie ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta atarĩ Jubilee he Jubilee. Tondũ na president tũramũhire tamu ciake igĩrĩ arakore president ararĩkia kuongo kuma hau rĩu ona ndagĩrĩirwo gũkorwo ena any position thĩinĩ wa Jubilee. Na nĩ ngoga nene mũno ũtangĩenda nginya kũmĩtwara ndoro-inĩ tũrĩa tũronire mũthenya ũngĩ mũrata wakwa Uhuru wa Kenyatta okĩte na mũndũ twĩtagwo Gaucho na niwe mũtũĩkaine niwe ngũĩ betagwo na gĩthũngũ nguzi cia taũni nĩo maraikara nake haha ithuĩ twĩ kĩama gitũ nĩ kĩama gĩa thayũ. Macukĩire Uhuru mahĩtia kodorita makiuga kumana na kwaga kuonania ũtongoria kĩama kĩu kĩharaganĩte na kinyagia gĩkagĩrwo kĩene nĩ arunao a Azimio thĩinĩ wa matua na mĩeke ĩrĩa ĩthukagĩrwo mũng'ethanĩro. Na hau rĩ tukĩgeria kwarĩria mũtongoria witũ tukĩmwĩra wa mbere tũkwenda tucemanie nake tondũ tumwĩre maũndũ marĩa tũragerera na ti atĩ tũtiamwaragĩria tukũmũhũrĩra thimũ tukũmwandĩkĩra message tukamwĩra cemania na Jubilee tũkwĩre maũndũ marĩa tũraona na ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge. Mũtongoria witũ ndacemanirie na ithuĩ na tũgĩtuĩka ta ciana cia ngũriai tutarĩ na mũtongoria tutarĩ na mũndũ tũngĩrĩrĩra. Na cira ũyũ rĩrĩa ũrĩcirwo ndũĩ no ũrĩcirwo cira ũyũ rĩrĩa ũrĩcirwo rĩ ũrĩkora atĩrĩrĩ kanini na andũ acio angĩ arĩa matangathire makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ nĩ twauma coalition kana kĩũngano gitũ twathiĩ kũunga mũkono mwena ũyũ ũngĩ. What you will find mũthenya ũcio matangathire Mwahũ wa Kenya Kwanza Mwahũ wa Kenya Kwanza mũthenya ũcio matangathire ũguo rĩ they ceased to be members of Jubilee. Tathoma article 6 ya kĩama kĩrĩkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.